John Kiarie, harĩ ũrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũranyona kana nĩ ũranjigua, ndagũthaitha ũcoke mũciĩ. Nĩ tondũ mathĩna nĩ maingĩ andũ mageragĩra, na kũngĩkorwo no thĩna warĩ naguo rĩ, kaba ũngĩanjĩrire twarie. Mũtumia wa mũndũ nĩwe mũrata wake. Kaba ũngĩageria, no ũremwo nĩ kwĩra andũ othe, no kaba Ngai angĩakũheire hinya tũhote kwaranĩria nawe, nĩ tondũ nĩngĩakũrũgamirie. Ndagũthaitha harĩa hothe ũngĩrĩ ũrĩ, ririkana wone ciana ici ciaku nĩ iragũbatara mũno. Niĩ mũtumia waku ndĩrĩte nyũmba ĩno no kĩeha. Ndagũthaitha ndĩ mbere ya Ngai, ũka tu o ũrĩa ũhana, ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩrĩte. Ithe wa Harriet baba witũ, niĩ nĩ niĩ mami wanyu nĩ tondũ nĩ ngũciarire mũtumia waku. Ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, harĩa hothe ũrĩ, ũcũthĩrĩrie kĩgirĩko na kĩnyarirĩko kĩrĩa twĩ nakĩo. Ndoimire gwakwa ro Sunday na ndirĩ ndacoka mũciĩ, o tũgĩgũcaria o tũgwetereire. Nĩ ũndũ ũcio Ngai angĩroka kũhutia, ona angĩkorwo nĩ mahĩtia marĩkũ wonire, Jehova Ngai arokũhoreria ngoro na ũke nĩ tũgũkũiyũkia oro ũrĩa ũhana. Yes, ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media na mwĩroreri wa Kish Media, tumunyite ũgeni gũkũ ceceni ici citũ, na ithuĩ tũmũhoyaga na gĩtĩo. Angĩkorwo ũrerora video citũ na ndũrĩ subscribe, tũgakũhoya ũsubscribe na ũhihinye notification bell, nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera, na nginya kũrĩa mwena wa Facebook ũgatũ-follow, na nginya mwena wa TikTok, nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũramũrehera magakorwo makĩmũkinyĩra na njĩra njega mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete gũkũ itũra rĩa Roysambu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa thutha wa kũmemerekia rũgano rwa Charles Wakaba, akorirwo akĩũra, akiuma gwake, agĩgĩcoka agĩthiĩ kũndũ kũraihu mũno magũrũ nginya kũrĩa mwena wa Machakos. Tukĩmũkora aikarĩire gaburi ka mwana wake, na ũndũ ũcio tũgagĩcokeria andũ othe arĩa manyitanĩire na ithuĩ na magĩgĩcoka magĩtũ-notify atĩ Charles nĩakorwo akĩoneka, tukamacokeria ngatho. No thutha wa kũmemerekia rũgano rũu, rũgano o ta rũu nĩruo rũtũmĩte tũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kuona arũme mahĩtũkagĩra maũndũ maingĩ mũno makĩria, na arũme matihotaga kwĩyaria ta ladies. Arũme nĩmakoragwo na weakness ya kwaga kwaria, kwa uguo rũgano ta rũu nĩruo rũtũmĩte tũkorwo tũgĩcera gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwĩrwo mũthuri ũcio ũrĩte etagwo atĩa. Mũthuri ũcio aumire gũkũ o ta uguo Charles aumire gwake, na agĩgĩtiga nginya ngari yake, agĩtiga nginya thimũ yake, na agĩgĩcoka agĩthiĩ. That is over 1 week ago, na ndarĩ oneka nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ tũkĩrĩ na mũtumia wake haha, ĩno nĩ family yake, karĩa nĩ kairĩtu gake, gaka nĩ kahĩĩ gake, na mũtumia wake akĩrĩ haha, tũgũkorwo tũkĩaragia atwĩre hihi gwakinyire atĩa, nĩgetha twĩkore rĩu situation ta ĩno atĩ mũthuri wake ndarakĩoneka rĩngĩ. Mbere ndareke ambe atũgeithie, acoke atwĩre etagwo atĩa. Karibu sana. Ndĩega mũno. Njĩtagwo Rebecca Waithĩra, nĩ mũtumia wa John Kiarie, na nĩwe ũcio ũrĩte, na nĩwe rĩu tũrahoya Ngai atuonie kũrĩa arĩ, nĩkĩo twoka kwanyu. Yeah, thank you very much. No nyende ũtwerethere scenario ya ũrĩa gwathire na mbere, nĩgetha John Kiarie akorwo rĩu ndarakĩoneka. Hihi mũthenya ũcio wa mũico ũrĩa athire gwathiĩte atĩa, nĩ kũhĩtania mwahĩtanirie kana gwathire atĩa? John Kiarie tũtiahĩtanirie nake, ona tũtiarakaranĩtie nake. Okire o ta mũtugo wake, aumĩte wĩra-inĩ na agĩũka agĩkoma. Rũcinĩ agĩũka, oka rũcinĩ okire agĩthiĩ toro, no rũcinĩ atokĩte atakinyĩte nyũmba rĩ, ngĩtwara mwana rũcinĩ cukuru rĩ, nĩguo ndaikũrũkire harĩa thĩ, tũkĩona ngari yake ĩ hau. Na ithuĩ mwana akiuga koguo baba nĩokire, reke tũrore kana eho. Mwana akĩanjia kũgũthagũtha ngari, na baba akomete hau ngari-inĩ agĩũkĩra, akĩmwĩra mamu, nĩ hĩndĩ wathiĩ cukuru? We thiĩ cukuru, nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ. Nake mwana agĩthiĩ, no mwana akĩmwĩra ambata ĩ, tondũ ũcio ũngĩ e nyũmba, ndagokire ambĩrĩrie kũrĩra. Akĩmwĩra nĩ sawa, nĩ ngwambata. Ithuĩ niĩ ngĩtwara mwana na ngĩcokoroka rĩ, ngiuga ndore ngari-inĩ kana nĩ ambatire. Ngĩmũcũthĩrĩria, ngĩona akomete o ngari-inĩ, ngĩmũgũthagũthĩra ndirica, akĩhingũra, ngĩmwĩra twambate. Nĩageririe tondũ arĩ mũrĩu,
no nĩ ageririe na tũkĩambata nake twoka gũkũ mũciĩ rĩ okire athiĩte toro una ningĩ mũhe kahinda ga gũkoma ndĩcirĩtie okĩra nĩ tũkwaria no ihinda rĩrĩa atuĩkire wa gũkĩra rĩ okĩrire niĩ ndwarĩire mwana cukuru irio na ndawa tondũ mwana ndaiguaga wega ngĩũka ndacemanirie nake harĩa mũrango-inĩ twambe tũrũgamĩre hau ũtanoka ngũcokie thutha hanini watwĩra rũcinĩ oka kaĩ arutaga wĩra wa ũtukũ nĩ athiaga ũtukũ kũgĩra indo ciake no ndiramenya kana agĩũkĩte ũtukũ kana okĩte kĩroko tondũ ithuĩ twamũkorire hau rũcinĩ tũgĩthiĩ cukuru mũgĩkora apakĩte ngari hau apakĩte ngari hau that was when agĩũka kwarĩ Wednesday rĩu gũtiagĩkĩa rĩu ndiũĩ kana agĩũkire Wednesday gũgĩkĩa ndĩreciria nĩ ũguo ũgĩcemania nake rĩu tukiona ngari ithuĩ tukiuma rĩ tukiona ngari mwana akiuga atĩrĩ haya baba atarikuja na agĩcũthĩrĩria akiona baba thĩinĩ na ngũciria o tũgĩthiaga na mbere mwĩroreri-inĩ ngũgwĩkĩrĩra mbica ciake nĩgetha angĩkorwo hena ta rĩngĩ handũ ũmuonete no na nĩtũgũgĩkĩra nginya namba ya thimũ hau nĩgetha tũgĩthiaga na mbere ũgakorwo ta rĩngĩ no ũcemanie nake na ũcoke ũnotify family ĩno haya tuma haha rĩu nĩ mwauma nĩ wacemania nake akiumagara ndauma cukuru nĩ ndoka nĩ ndaikara haha nja ndaikarire haha nja ngĩhurũka ho ndahurũka ho rĩ ngĩigua mũrango wa tarenda kuma no tondũ nĩ ndakĩhingĩte nĩ mũrango na nja rĩ ngĩũkĩra ngĩhingũra mũrango ndahingũra mũrango ndacemanirie nake akiuma narĩ na ihenya rĩu hau nĩho ndamũrire ka wagĩthiĩ akĩnjĩra nĩ ndathiĩ no ndiraikara akĩnjĩra ndathiĩ bengi nĩ ndĩroka ngĩmũria na tutikwarĩtie akĩnjĩra atirĩ na thĩna ndiraikara niĩ ngĩkĩreka akiume na agĩkiuma ũgũcoka gũthiĩ atĩa auma rĩ ngĩeterera kĩndũ ngĩhurũka haha nyũmba kĩndũ thaa kenda na nuthu ũguo rĩ ngĩgĩra mwana ngĩikũrũka ngĩti-inĩ nĩgetha nyume rĩ ngĩcemania na ngari yake rĩu ngĩmaka ngĩũria atĩrĩrĩ kathire naki koguo athire na nduthi nĩ agũgĩũka niĩ ngĩthiĩ cukuru na ngĩoya mwana wakwa ngĩcokoroka rĩ tũgĩũka wega na tũkĩingĩra mwana ndakĩrĩkania nake kũmũharĩria tondũ nĩ akiuma cukuru rĩ ngĩmwĩkĩra nguo rĩ ngĩona thimũ ya baba wao bedroom rĩu ngĩmaka ngĩũria kaĩ agĩtigire nginya thimũ no rĩu ngĩmaka ĩyo nĩ ngari nĩ atigire nayo ĩno nĩ thimũ nĩ atiga no ngiuga nĩ agũka ona ndarĩ na thimũ rĩ nĩ agũtũmana kana agĩre na kũringana na tarĩngĩ ũrĩa agũkwĩrĩte ndaraikara ũngĩona mũndũ nginya atigĩte thimũ nĩ kuonania tarĩngĩ mũndũ ũcio no haha nja auma rĩu kũringana na ũrĩa anjĩrire ndaraikara niĩ ndeciririe nĩ athire arĩkia shughuli ciake agĩcokoroka agĩcemania na arata makiuga mahurũke no rĩu rĩrĩa nduma yaingĩrire rĩ ngĩgĩa na nganja ndangĩhota gũikara atarĩ na thimũ ndangĩhota ona hanini ona kaba acoke no rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ mathaa mau nĩ maingĩ na nĩ ikara atarĩ na thimũ na ndanathiĩ na ngari rĩu ona ingĩtua kũmwetha ingĩmwetha kũ ngĩtukanĩrwo no rĩu gũtiagĩtuka nduma yakĩingĩra rĩ niĩ ngĩgĩkoma ndakoma rĩ ũtukũ kĩndũ thaa 5 rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũrata wake rĩu thimũ ĩyo ona yahũrwo rĩ ngwĩciria nĩ kũgeria ageretie ĩno yake na tondũ yake ndĩrĩ na nĩ ĩkĩrĩte kĩrĩa vibration ndiarĩraga rĩu niĩ rĩrĩa yahũrĩirwo thimũ rĩu nĩ ndagĩkenire tondũ ndeciririe nĩwe ngĩokĩra ngĩoya thimũ ndoya thimũ ngĩona nĩ mũratawe ngĩmũria hello ekũ kĩarie akĩnjĩra ta mwĩre ikũrũke haha oro rĩu ngĩmaka ngĩmũria mũtirĩ nake akĩnjĩra tũtirĩ nake rĩu niĩ ngĩenda gũkinyĩra mũratawe aranjĩra matirĩ nake na mũndũ akiuma na ihenya rĩnene mũno rĩu niĩ ndeciririe mathire kuonana nake ngĩikũrũka ndaikũrũka kũrĩ mũratawe rĩ akĩnjĩra mũthuri waku ngĩmwĩra mũthuri wakwa ndarĩ kuo na githĩ ndũthire kuonana nake akĩnjĩra niĩ ndirĩ ndĩramuona ngĩmũria rĩu tũgwĩka atĩa tondũ nĩ agĩtigire thimũ na atiga ngari akĩnjĩra niĩ ndirauma haha ngũikara haha nginya oke tondũ no arĩinũka rĩ ekũngora haha ngĩkĩmwĩra nĩ sawa basi kĩmweterere niĩ na ngĩambata
ndambata rĩ shuka tuchukue wabata rĩu niĩ na ngĩambata na ngĩgĩkoma ndakoma rĩ gũgĩkĩa hebu kidogo gwakia tũgĩikũrũka na mwana rĩ rĩu ũyũ kĩndũ thaa 10 nĩ ndokĩra nĩgetha harĩrie ũyũ athiĩ cukuru ngĩmũharĩria ndamũharĩria rĩ twaikũrũka rĩu nĩ kuma ngĩti-inĩ rĩ ngĩcemania na ngari ĩrĩa ya mũrata wake ngĩona arĩ o hau ndiamwarĩirie niĩ ngĩtwara mwana nginya stage na agĩthiĩ cukuru akĩoya nĩ ngari na agĩthiĩ cukuru ngĩcoka rĩ ngiuga reke nyone kana nĩwe tondũ nginya namba yake ngari niĩ ndimĩũĩ rĩu ngĩcũthĩrĩria ngĩona nĩwe no nĩ acũngĩte ũcio mũrata wake nĩ ta acũngĩire hau ainamĩtie ngingo ũũ niĩ ngĩambata rĩu ndambata rĩ gwakĩa rĩ nĩguo ndambĩrĩria kũigua na wasiwasi ngĩambĩrĩria rĩu kũhũrĩra andũ thimũ ngĩmera ũhoro ũcio mũrata wake hihi akiuma hau nĩ akwĩrire kana ndanjĩrire na ndarĩ akũhũrĩra rĩngĩ thimũ rĩu gwakĩa rĩ nĩ ũndũ wa kũgiĩka rĩ nĩ kũmwetha mũndũ ũyũ tondũ rĩu tũndiahurũkire nĩ twambĩrĩirie gũthiĩ gwetha mũndũ ũcio haya rĩu mũrata wake rĩ nĩ ndamũhũrĩire thimũ ndamũhũrĩra thimũ yake yarĩ mteja ngĩmũhũrĩra thimũ mũthenya mũgima ĩgĩkorwo ĩ mteja no kĩndũ thaa 11 thinacara rĩ nĩ ndamũhũrĩire na akĩoya oya rĩ akĩnjũria no ũcio ndĩraria nake rĩu niĩ ngĩmaka ngĩmũria atĩrĩrĩ haiya rĩu ningĩ ndũramenya akĩnjĩra no ndĩraria nake ngĩmwĩra nĩ niĩ ũraria na niĩ akĩnjĩra nĩ ũramenya thimũ yakwa nĩ ĩraiyĩirwo hau hanyu ũtukũ nĩ thimũ yakwa nyumire hau itarĩ na thimũ ngĩmwĩra rĩu nĩ ndiũĩ tondũ rĩu niĩ thaa ici rĩ ona ndĩ borithi niĩ no mũthuri tũretha ndigwĩte ũhoro wake akĩnjĩra niĩ thimũ yakwa nĩ ĩiyĩirwo hau na nditigĩte gwetha mũthuri ũcio waku na niĩ ndĩna stress nyingĩ mũno ngĩmwĩra mwethe tondũ no kũmwetha tũramwetha ona ithuĩ tũtirĩ na thayũ rĩu nginya kuma hĩndĩ ĩyo ciana nĩ cikwamba ciehere hanini nĩ ũndũ wa kamera he social media ingĩ citakomodetaga ciana mũno rĩu nĩ mwamwetha borithi wathire borithi rĩ borithi ndathire Thursday Friday twathire Friday nĩguo rĩu ndathire borithi na ona tũgĩũka gũkũ uma borithi ona tũgĩũka mwanjĩta borithi borithi marauga atĩa hihi kana ũgũthiaga gwĩka atĩa rĩu borithi ũmũthĩ rĩ ngũthiaga kwandĩkithia statement ũrĩa ũkũnyandĩkithagia rĩ akorwo atarĩ hakuhĩ nĩwe rĩu tũgwetereire koguo nĩ wandĩka statement ndiandĩkĩte tondũ ndokĩte arabu twacoka twagwĩta rĩu mwanjĩta na by the way mwĩroreri nĩ wega tũkũmenyithia atĩ ngwĩciria thaa ici mbica nĩ ĩcurĩtio kũrĩa borithi nĩ njurie nĩ ndwarĩte atĩ wauga mũthuri etagwo atĩa John Kĩarie Njenga no nyende ũmwarĩrie ta rĩngĩ no akama across this video ũmwarĩrie ta mũtumia wake ciugo iria ũngĩenda kũmwĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ John Kĩarie harĩ ũrĩ ũngĩkorwo nĩ ũranyona kana nĩ ũranjigua ndagũthaitha ũcoke mũciĩ nĩ tondũ mathĩna nĩ maingĩ andũ mageragĩra na kũngĩkorwo no thĩna warĩ naguo rĩ kaba ũngĩanjĩrire twarie kaba ũngĩanjĩrire nĩkĩ kĩragũthumbũra kaba ũngĩageririe tu wĩitũrũre kũrĩ niĩ tondũ nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ mũtumia wa mũndũ nĩwe mũrata wake kaba ũngĩageririe no ũremwo nĩ kwĩra andũ othe no kaba Ngai angĩakũheire hinya tũhote kwaranĩria nawe nĩ tondũ nĩ ingĩakũrũgamirie haha ndacemania nawe ũkiuma nĩ ingĩakũrũgamirie no nĩ waregire kũnjĩra na ngĩgĩa na ngoro nditũ mũno ona ũkiuma ndietĩkire nĩ wauma na ndiamenyire kũrĩa wathiĩ ndagũthaitha harĩa hothe ũngĩrĩ ũrĩ ririkana wone ciana ici ciaku nĩ iragũbatara mũno niĩ mũtumia waku ndĩrĩte nyũmba ĩno no kĩeha ndagũthaitha ndĩ mbere ya Ngai ũkatu o ũrĩa ũhana ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩrĩte ndagũthaitha ũka ona ongorwo ndũrĩ kĩndũ ũka no nyende ngorie kĩũria gĩkĩ rĩrĩa mũthuri waku ararakara rĩ akoragwo mũndũ ũhana atĩa ta rĩngĩ rĩrĩa ena marakara
Mũthuri wakwa rĩ nĩ andũ arĩa gũkira nĩ mũndũ ũrĩa ataragia koguo ona rĩrĩa ena thĩna ndũngĩmenya tondũ ndangĩkwĩra nĩ ngũigua akĩaria na ciana ciana cimũrie baba kwa nini mbaya njiguĩra ciana baba mimi niko na stress ama mama mimi niko na stress lakini zitaisha ũguo nĩguo njigua ugaga no katwarie ti mũndũ wa kwaria ndaugaga kĩrĩa kĩramũgia ona hanini ndaugaga no nĩ pretendaga sawa rĩu nĩrĩa ndamũkinyĩra mũno rĩ tondũ nĩ njũĩ sawa na atarĩ sawa rĩu ndamũkinyĩra mũno nĩ ageragia kũnjĩra atĩrĩrĩ ndĩna ũndũ ũrathumbũra na nĩ twaragia ngamwĩra atĩrĩrĩ ona ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũhana atĩa ũndũ andũ maria ngoro ya mũndũ nĩ theraga na ĩkahũtha no ndetĩkagĩra kwaria area ĩrĩa tarĩngĩ mũthuri waku akoragwo mũno rĩrĩa araruta wĩra rĩ ĩkoragwo area ĩrĩkũ? Nĩathiaga Umoja we nĩ wana kũu ũguo Umoja-inĩ ũguo no kuo ingĩuga koguo area icio cia Eastlands no nyende tarĩngĩ ũtũhe namba ya thimũ mũndũ angĩcemania nake kana mũndũ angĩkorwo ena crew o yothe ona angĩkorwo tarĩngĩ mũrata ũtoĩ tarĩngĩ he handũ amuonete namba ĩrĩa angĩhũthĩra gũkũhe information o yothe. Namba ĩrĩa angĩhũthĩra angĩmona no ahũthĩre yakwa 0723 276 570 chokera 0723 276 570 thank you very much nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ kana tũkwaria na mam hanini nginya mũciari wake gũkũ okire thutha wa kũigua mwana wake ndaroneka na gĩũka nĩgetha makorwo makĩmwetha na ciana ciake na mũtumia wake koguo ona mami wao ena thĩna mũingĩ mũno ngoro na arauga rĩu ararigwo agwĩka atĩa tondũ mwana wake ndarakĩoneka koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake koguo ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo. Yes, mwĩroreri toguo ndagĩkwĩra tukĩrĩ na mami wao haha nĩ agũtũgeithia alafu acoke atwĩre riboti ya mwana wake kwaga yamũkinyĩire na njĩra ĩrĩkũ na makinya marĩa makĩoyete. Karibu sana mam, no nyende ũgeithie mwĩroreri, aya nĩ andũ aingĩ mũno marakwĩrorera gũkũ nenda-inĩ. Mbere nĩ ngũmũgeithia na makĩria njokie ngatho nĩ tondũ wa ũguo tũmwĩtĩire na mwatwĩtĩka tũkenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ toro ũguo gwĩta mũndũ hina agoka. Mbere niĩ nĩ ngatho ngũcokia nĩ tondũ wa ũguo mwakinya gĩikaro gĩkĩ. Thank you. Niĩ nĩ ndanyitire riboti ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũirĩtu wakwa ti mũthuri wake ndaroneka na ota ũrĩa mũkĩruo rwa mũciari nĩ ndoire makinya na ngiuma mũciĩ kũrĩ mũthenya wa Sunday na ngĩũka na ndoka nĩ ndakoririe ũguo na ũguo kũrĩ na rĩu tũkĩambĩrĩria kũgĩa na gĩthagathago nĩ tondũ twamweterera ndagĩũkire kuma mũthenya ũcio wa Sunday matũrĩte bara na niĩ ngagĩikara gũkũ na ciana tondũ ciana itigĩtigwĩre ciki na nĩkĩo njagĩte gũcoka na mũciĩ gwakwa tondũ gũtirĩ ũndũ mũnene ũkĩrĩte ũyũ. Rĩu ithuĩ harĩ ithe wa Harriet arĩ angĩhutio na arĩrio nĩ Ngai no tũkene tũkĩmuna gĩikaro gĩake. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ingĩhota kwaria o tiga njugire Jehova Ngai amũteithie tũkĩruta wĩra ũyũ atuĩke wa kwĩyonania. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩu mam, riboti rĩrĩa yagũkinyĩire hihi ndaroneka rĩ we ithe wa Harriet ũmũĩ atĩa tarĩngĩ rĩrĩa maũndũ ndaigua nĩ mũndũ mũkiri mũno na andũ arĩa makiraga mũno nĩ makoragwo na thĩna ũcio ũkona he ũndũ ũragia mũndũ no ndarĩ na mũndũ wa kwĩra, hihi we kũringana na ũrĩa wakĩmũmenya nĩ mũndũ ũhana atĩa hihi? Ithe wa Harriet ti mwaria no nĩ mũthuri mwega mũno tondũ ndarĩ ũndũ atangĩgwĩkĩra no ũhoro wa ũrĩa athuri maragia kana ngũĩ gwake niĩ ndindaigua njĩtĩtwo nĩ mwana wakwa atĩ nĩ marũire kana nĩ mahĩtanirie. Maũndũ mao mahĩngĩcana macibuku marĩ o erĩ na niĩ ndaigua njũkĩte gĩikaro gĩkĩ atĩ ndoka gũcira. Niĩ gũkũ njũkaga gĩthayũ tũkaranĩria nao makanduga ngacoka ngainũka. Niĩ ndirĩ ũru wake njũĩ o tiga atĩ we nĩ mwana mũhoreri na mwana mũngĩrutithania wĩra nake gũtirĩ ũru ũngĩ ndĩ naguo kana ndanawona thĩinĩ wake na nĩ endete bamĩrĩ yake. Reke tuge tarĩngĩ nĩ agũcemania na video ĩno harĩa arĩ no nyende ũmwarĩrie ta mũciari tũkĩrĩkĩrĩria. Ithe wa Harriet baba witũ
niĩ mami wanyu nĩ tondũ nĩ ngũciarire mũtumia waku ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ harĩa hothe ũrĩ ũcũthĩrĩrie kĩgirĩko na kĩnyarirĩko kĩrĩa twĩ nakĩo. Ndoimire gwakwa ro Sunday na ndirĩ ndacoka mũciĩ o tũgĩgũcaria o tũgwetereire. Nĩ ũndũ ũcio Ngai angĩroka kũhutia ona angĩkorwo nĩ mahĩtia marĩkũ wonire, Jehova Ngai arokũhoreria ngoro na ũke nĩ tũgũkũiyũkia oro ũrĩa ũhana. Kana ndũrĩ kĩ kana kĩ, ũka baba witũ nĩ ngwendete nĩ tondũ wĩ mũthoni wakwa. Ngai arogwĩka wega harĩa ũrĩ, ĩtĩka mũcaya ũcio. Amen. Amen. Mwĩroreri, taguo ndagĩkwĩra arũme nĩ mahĩtũkagĩra mathĩna maingĩ na makaremwo nĩ kwĩyaria, ũkona mũndũ nĩeka kĩũndũ. He hĩndĩ, and God forbid, he hĩndĩ turonire haha Juja mwanake oete tu nduthi wega agoka agakinya hau flyover ya Juja na akarikia hau na agagĩcoka agagĩthira. Koguo arũme rĩrĩa mũrageragiai ũrĩa mũkũhota kwaria na andũ, ta rĩngĩ angĩkorwo he kaũndũ ũrahĩtũkĩra share na mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ reke ngwĩre rĩrĩa ũraria na mũndũ hau nĩho ngoro ĩhonaga na ũgagĩcoka ningĩ gũgĩteithĩka, tondũ mũndũ atawe wĩna thĩna ona ndangĩgũteithia. Koguo ithe wa Harriet harĩa hothe ũrĩ tũgakĩkũhoya ũcoke mũciĩ, na namba ya mũtumia wake nĩ ngwĩkĩra hau screen-inĩ nĩgetha angĩkorwo nĩ ũcemanĩtie nake, tondũ mbica ciake ciĩ hau, angĩkorwo nĩ ũcemanĩtie nake handũ ũkorwo ũkĩaranĩria na mũtumia wake, ũkahũra thimũ hau ũgakũtwo notify, kana ona warĩ mũkũhũrĩra mũtumia wake, namba yakwa ĩ hau screen-inĩ ũkahũrĩra nĩgetha ithe wa Harriet akorwo agĩcokereria mũciĩ. Tũkwamba tũrĩkĩrĩrie hau ihinda rĩrĩ, no nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩka follow up nginya rĩrĩa ithe wa Harriet akoneka, tondũ nĩ twĩhokete Ngai na tũkamenya atĩ Ngai nĩ akũmũrehe nginya mũciĩ. Angĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe gũkũ mwena wa YouTube, ngakũhoya ũrĩngĩ ũsubscribe, na nginya mwena wa TikTok na Facebook ũgatũfollow kũrĩa gwa Castro Media na nginya Kish Media. Angĩkorwo wĩna brand ũngĩenda ũke tũkũ-advertise, namba citũ ciĩ hau na ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ ndũgathiĩ ũreme tambo, niĩ Ngeto Timo Castro. Bye bye, tunawapenda sana.